Wĩra nĩ ũgũtĩra. Ĩĩ. Ũgũtĩra tu. Na ũcio mũndũ muonage o gũkũ. Ai. Ĩĩ. Muonage na mũcemanie by the way. Yes. Ĩĩ akũragia atĩrĩrĩ, ĩ moro mwathire atĩa? Ĩĩ. Ndũĩ ndatigĩte tũkĩbanga thabarĩ. Ah, niĩ kaitangĩrĩirwo mũno. Ĩĩ, ndakenyonia rũcinĩ mwahũrĩra rĩ. Ah, niĩ ngĩigua na ndingĩhota. Ĩĩ. Ndageririe kwĩgarũra ngĩremwo. Ah, niĩ gacoi karĩ hau ngĩona reke ndĩkanyue. Ngĩcũnga. Ngĩcũnga. Ngĩgacoka ngĩrora ndokĩrire thaa 10. Ngĩkora thimũ nĩ thirire mwaki. Ndamĩakia ngĩkora mũhũrĩte mũhũrĩte thimũ 160 ngĩrigwo kamũtaima na wĩra wa kũruta. Eh, tondå waragia å guo rä we eh, wamba å cokerio må ndå mbia ciake no me tuongereire mbeca koguo å racokeria må ndå ciringi 3500. Ai, ngĩgĩcokia atĩa 3500 karĩ gwakwa muokaga. Ĩĩ. Eh, hau. Ĩĩ. Ndaramaka. Aca. Ĩĩ. Ũyũ ũngĩ nake wa kũgagaĩire igongona mwathiĩ borithi aragwĩta bro. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu bro rĩu rĩu ndeto itirarĩ ikinyega. Maũndũ maya matirarĩ makinye hau. Na reke ngwĩre by the maũndũ nĩ makoraga arũme. Niĩ ndarigirwo ngũkwĩra atĩa by the way. Ĩĩ. Eh, no na Thursday, Thursday akĩrĩ guo niĩ ndatahirwo kila kĩndũ. Ingĩakĩrugire nakĩ na ingĩamũrugĩire na ndũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndirĩ mbia. That was one thing. Yes. Tondũ andũ acio makuire nginya indo cianyu iria ndagũrĩte cia thoko. Ĩĩ. Ĩĩ, mathire nacio. Ĩĩ, tondå gå tirä shopping ciothe ithe ona ngä kwä ra å njikä rie mbeca ithiria kwä ndathiä thoko. Niĩ ndagũrĩte kila kĩndũ. Ĩĩ. Tondũ ndakwambia kũruciruga Friday. Yes. Kila kĩndũ nduge Friday. Koguo indo ndagũrĩte kĩrĩa ndagũrĩte Thursday. Ĩĩ. Ndendaga ciambie kũrugwo Friday ũtukũ. Ngĩũka na ngĩciga hau. Moka mangorerera makuire. Ona na mangĩakuire nginya mũtumia. Ĩĩ. Ĩĩ, magĩtaha indo. Ngĩona rĩu ndakwĩra ũguo rĩ ũkwambĩrĩria kuona igongona tarĩ bataire kũrũgama no ndamenyaga igongona rĩambĩrĩirie rĩ. Awe ndamenya ndũngĩrũgamia igongona. Ndũngĩaga kwĩbarita. Eh. Eh. Mwathiĩ rĩu haya OCS. Ĩĩ. Akera OCS, mimi ni mambo tu ilitokea na sikuwa na mpango ya kumharibia Event occasion yake. yake. Sikuwa na mpango ya kumharibia hiyo mambo yake hata Safi safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ ningĩtwo Man Simon. Nina ningĩtwo katatũ kĩhomoka. Just the other, I think it was last month, a friend of mine mathiaga somewhere. I think mathiaga na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Moro. Yes. Na gũkũ mzima mzima Tinda. Ĩĩ. Yes. Uh-huh. And one of their friend nĩwe wamakuaga. Ĩĩ. Yeah. And it was on a Thursday. Yes. Yes, and the guy never materialized. Ehe. Yes. Kũmatwara. Ĩni. Ndokĩrire we. Eh, Ndathire. Mamũhũrĩra rĩ. Ehe. Eh, amerire amahe ndagĩka 20. Ĩĩ. Mamũhe ndagĩka 20. Mamũhe ndagĩka 20. Ĩĩ. Egũkorwo hau. Ehe. Kuma hau. Akĩhoria thimũ. Ndahoririe. Ĩĩ, ndamĩoire. Ndoyagwo. Nginya thaa 9 ĩgĩtiga kũrĩra. Mamũhũrĩire nginya Thaa 9. Na magũthiaga moro. Mathiaga moro. Ĩĩ. Mamũkĩrĩtie 6. Yes. Akĩmera nipatieni just 20 minutes. Ĩĩ, ũrĩa mũkorwo mũgĩthiĩ handũ ka event. Ĩĩ, nĩ mũkĩbangĩte. Mũkebanga mũgatuĩka inyuĩ mũgathiĩ na ng'ania. Yes. Ĩĩ. Na nĩwe wamakuaga. Yes. Na nĩ macangĩte nginya cia kĩrĩa. Cia maguta. Cia irũri nĩ macangĩte na akanengerwo. Nĩ ngiri ngiri. Ĩĩ. Nĩ macangĩte. Yes. Ĩĩ. Makĩrana tondũ nĩwe wĩna ngari ĩno ĩtagwo Freelander. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Seven seater. Nĩ seven seater. Yeah. Macange o mũndũ gĩkĩngĩ. Magĩcanga. Nga macangĩte 15. Ĩĩ. Ĩĩ, 15. Ĩĩ, no andũ magũcanga marĩ atandatũ. Ĩĩ, 15, 15 ndio maracanga marĩ atandatũ. Tondũ we nĩ ũndũ wa wear and tear. Exactly. Ĩĩ. Ĩyo na githĩ ti mĩtĩ 9. Ĩĩ. Nĩ mĩiganu ya kwambata. Moro. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Okeria mũndũ by the way mũkamũhũrĩra wega mũno. Ĩĩ. Mamũhũrĩire kĩndũ around 6:30. Ĩĩ. Because they were to leave at 8. Yes. Wanyita? Ĩĩ. At 8 nĩ tondũ mendaga makinye na kũrĩa ithaa-inĩ rĩa thaa thita mũgwanja-inĩ na kũu. Ĩĩ. Tondũ they were not even coming back. Yes. You see? Ĩĩ. They were not even coming back. Ehe. So makĩmũhũrĩra akĩmera nipatieni 20 minutes. Yes. Ĩĩ, Nĩ kuma ndagĩka mĩrongo ndĩroima. ĩrĩ. Ĩĩ, Ĩĩ. na nĩũĩ nĩ mũtugo ũrĩa wa andũ a gũkũ Nairobi gũtirĩ mũndũ ũmenyaga ng'ania aikaraga kũ. Ĩĩ. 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 Mũtũnganaga irabu. Yes. Kũu nĩkuo mũcemanagia. Ĩĩ. Ĩĩ. Mũndũ akwĩra njikaraga Eastlands. Mũndũ akwĩra njikaraga Eastlands. Ĩĩ. Na ũgakorwo atĩ mũndũ ũcio by the way nĩ mwagĩa na attachment na nĩ mwendana na nĩ mwagĩa na ũrata. Yes. Mwĩna ũrata wa mĩaka 2 na mũndũ ũcio ndũĩ kũrĩa aikaraga. Ĩĩ. Haujui? Yes. Yes, no nĩ mũreka tondũ mwĩna maũndũ common. Ĩĩ. Koguo nĩ mũgatwarana. Ĩĩ. Koguo we rĩ ngari yanyu rĩ ĩyo nĩyo ĩkamũku Ĩkamũkua. ĩkamũkua. Ĩĩ. Ĩĩ mwakiuga nĩ gũtagana. Ona ũrĩa wĩna gakari gake rĩ agatiga mũciĩ. Ah, na tiga ũguo. Ĩĩ. Macitigaga handũ betũrũ-inĩ othe marĩ betũrũ-inĩ. Wacaka mũndũ 15 15 15. Ciakinya thaa 3 rĩ, Ĩĩ. tondũ ciakinyire thaa 3 rĩ, andũ nĩ oru, reke ngwĩre, ciakinya thaa 3, they had to fuel another car. Yes, now a Toyota Harrier. And you know it is It drinks like nobody's business. Kwanza this old model, they drink and Now you do to everyone 2000. Yes, after doing 15. Koguo thabarĩ ĩrarĩ kũrĩa ciringi 5,000. Rĩu mathiaga makĩmũhũragĩra tondũ they are worried. Haya, gũtirĩ mũndũ atĩ ũngĩtuĩka atĩ wao atĩ ũĩ. Ũngĩ contact atĩ ũcio nĩwe contact person ũngĩmwĩra atĩ karora ng'ania nĩkĩ ekire. Kana ũhũrĩre mũtumia wa ng'ania ĩ. Ũmũrie. Ũmũrie nĩkĩ ekire. Gũtirĩ mũndũ nginya ũmũĩ. Kana ũngĩthiĩ atĩ kwao, ĩ atĩ uge atĩ reke tũgĩthiĩ tũrore, tũgere hau ĩ, tũrore nĩkĩ ekire. Na mũndũ amwĩra hei kĩrĩa, hei ndagĩka 20, I'll be there. Kuma hau Amĩhoria. Ti kũhoria. Arega kũmĩoya. Ndoire thimũ nginya thaa 9. Thaa 9 nĩguo yahorire. Ĩ rĩu kũhora magĩgĩtĩkia mũndũ ũcio no nginya akorwo nĩ akuire. Ĩĩ, tondũ gũkũ thimũ yatuĩka atĩ ĩrahũrwo ĩkarĩra ĩkarĩra na ndĩroywo rĩ. Ũkauga ta mũgeriei na namba ĩngĩ. Mũgerie na namba ĩngĩ. Akaga kuoya. Ndĩroywo. Throughout ndĩoirwo. Nginya kĩrĩa, Thaa 9. nginya thaa 9. Akĩambĩrĩria agĩthiĩ mũteja. Alienda mteja, but duru za kuaminika zinasema ya kwamba kwa sababu hiyo siku hakuwa anaenda job and Friday hakuwa anaenda job, alilala akikunywa na akamkia pombe uraibu. Kutoa lock. Ikamzidi. Agĩcoka agĩtua cira na akiuga ndarathiĩ na ndekũmatwara na ndekuoya kĩ. Ndakuoya nginya thimũ ciao. Ndekuoya nginya thimũ ciao. Na thimũ akĩriganĩrwo nĩ gũcanji. Mwangi, mũndũ ngwĩraga nĩ cast. Ĩĩ, nĩguo ngwĩraga. Ndĩraikaraga wĩna option B tondũ acio matingĩathire. Mangĩagĩthire mathiĩ kũ? Tondũ no korwo nĩ ũrĩa mũndũ rĩngĩ umaga mũciĩ ũkauga atĩ reke ngũingĩra kamatatũ haha tondũ rĩu harĩa tũrathiĩ rĩ. Ĩndi. Ng'ania nĩ aratuoya hana. Andũ manatĩria arĩa angĩ ona gũkũ twathiĩte igongona rĩa kĩrende, the guy did not bring food. Yes, and we were supposed to eat. Yes. Outside caterer. Ĩni, na nĩ arĩhĩtwo haha ngarariga, ĩtagwo ngarariga. Outside caterer ndakũrehe. Ndakũrehe. Ndareire. Rĩu tiga kwĩra atĩ nĩ egũcerithĩirie. Ĩkwĩra ũrĩa gũcerithĩirie. Ndarehire. Hakuleta. Yes. Na nĩ rĩu rĩrĩa mwaki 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 mwakĩgetha mũndũ outside catering. Inyuĩ rĩ mũrĩkagia ũhoro wa irio rĩ, mũtiganaga na ũguo ũcio thani na iciko na ikombe na andũ ciothe, gũtirĩ handũ mwĩciragia ũhoro ũcio. Icio mũragĩũka nacio gwĩka atĩ icio itiũkaga. Ĩĩ, rĩu inyuĩ nĩ mũgeterera, rĩu mũgakĩambĩrĩria maũndũ manyu. Rĩu mũgĩetereire atĩ gwĩkinya atĩ gĩtiribũ kĩho rĩ. Ĩtĩ thaa 6-inĩ hihi. We nĩ egũkorwo rĩu akĩrandi na indo ciake. Thaa 6 gakinya. Mũtiramuona. Ndaroneka. Mũkahũra thimũ ndaroya. Mũkaoya thimũ akaiga nĩ gũka njũkĩte. Ndĩ barabara. Ĩĩ, nĩ gũka njũkĩte. Njũkĩte mũno. Ĩĩ, ndĩ By barabara. 1 ngũkorwo na maũndũ mothe nĩ harĩrĩirie, koguo no gũka gũset. Ĩĩ, no gũka twambĩrĩirie wĩra. Ndĩroka tũcetete. Na nĩ irio. Na nĩ wĩtanire igongona. Na nĩ kũrarĩ na budget ya irio. Ĩĩ, na andũ makaruta mbia na makona nginya budget ya irio ĩrarĩ mbia cigana. Ĩĩ, 200,000. Ĩni. Mwakĩrana rĩu atĩrĩrĩ, rĩu mũndũ ũyũ rĩ, nĩ ciakinya thaa 5, agĩrĩirwo gũkorwo akĩambĩrĩria gũkorwo ĩri akamwĩra ĩhĩ. Nĩ ũndũ wa gũceti metha na itambaya. Ndĩrĩũka hau ndĩrarandi thaa 8. Thaa 8 ĩkiuga ĩkĩrũgama ũguo. I'll be there. Mwakĩhehera MC. Twana twarithangia ona andũ a kũina metange igua ona arĩa mekuinĩte no maine rĩngĩ. Ũcerithĩrie hanini tondũ irio rĩ, nĩ atũhĩngĩca kidogo. Ĩĩ, no nĩ aroka. Tondũ arakinya thaa 8 rĩ, we ndũkambe kũgweta ũhoro wa irio Ndũkambe handũ. Kũgweta ũhoro wa irio Ĩĩ, handũ. reke akinye. Ĩĩ, reke akinye tondũ uga arakinya tu. Ĩni, mũgetha nginya comedian a kũu akũu gĩcagi, andũ meyumĩragia. Ĩĩ, arĩa moka mehakĩte coka. Acio mũkamekĩra programu-inĩ. Mũkaingĩra programu-inĩ, mũgacoka mũgeta atumia arĩa maragia na mũndũ ũngĩenda kuga ũndũ, othe me hau. Ndagĩka nĩ iregire gũthiĩ. Ĩni, ĩgakinya 8 icio, thimũ ĩkahũrwo rĩu. Akaiga ona nĩ gũkinya. Ĩĩ, nĩ ũyũ. Niĩ ona Renga thimũ. Renga thimũ, niĩ rĩũka ndĩroka. Ĩĩ, nĩ ũyũ. Nĩ gũkinya ndĩrakinya. Kuma hau Angĩmĩoya. Kuoya kana kũhoria. Atarĩ kũhoria. Cio marĩkanĩirie borithi. Mũrĩkanĩirie borithi. Ĩĩ. Mũgũgĩka atĩa? Tondũ rĩu rĩ, nĩ ũmũhete deposit na nĩ maita maingĩ andũ acio metagia 3 quarter. Arĩ na deposit. Yes. Ĩĩ nĩ arĩte. Ĩĩ, cia irio catering maita maingĩ metagia 3 quarter. Nĩ arĩte. Mũndũ atigĩtie quarter ya nĩ ũndũ wa indo iria ingĩtuĩka atĩ mwarĩkanĩire thani cigana ũna na kwĩna andũ aigana ũna maga irio. Ĩĩ. Reke ngwĩre. Mũndũ ũcio tondũ nĩacokire kũheana ũhoro rĩ. Ona makĩrĩkanĩria borithi rĩ. Mwene igongona akĩnjĩra rĩ. Anjĩrire mũndũ ũcio atahĩtwo Thursday. Yes. Ĩĩ. Nĩgetha rĩu igongona rĩkorwo rĩ rĩa Saturday. Ĩni. Yes. Atahirwo Thursday. Ĩĩ. Rĩu ndangĩahotire kũmwĩra. Akĩra ona indo iria ciatahĩtwo cia wĩra. Ĩĩ. Nĩ mũndũ arĩ na mĩtugo ya mũthemba ũcio. Yes. Ĩĩ. Ũramũtahĩte nake no igongona rĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Athiĩte ningĩ akahĩrithia akarega gũthiĩ. Ũcio akĩmwĩra ndirenda kũhana ũcio ũkoragwo naguo. Ĩĩ. Agĩkua mariko na manyamũ maya metagwo makĩrĩa. Ĩĩ mawoma. Ĩĩ, na thani ciake agĩkua. Yes. Na thaburia agĩthiĩ nacio. Ĩĩ. Agĩtũrugĩire nakĩ? Gũtirĩ. Ĩĩ. Na rĩu kũrĩa nĩoete mbeca iria ena 150. Athire akĩandĩkithia borithi tondũ arĩte arengeretwo ngiri 70 akabaĩrĩ. Athire akĩandĩkithia borithi akiuga nĩarĩrĩhaga 5. After gũgũtereria. Na kũrĩa mũkũrĩa kĩ? Mũrĩ ake ũtarĩire wĩtĩkio. Twacokire Mũtigwetherwo mũgate na soda. Gwakinya thaa 10 rĩ. Ĩĩ. Twana ciakinya thaa 10 rĩ. Ehe. We. Tũkĩnyitana tũkĩrana ĩ andũ aya matingĩthiĩ ũguo. Ĩĩ. Rekei tũmenyane nako. Yes. Ĩĩ nĩ twambe twĩke tũgũre mathandũkũ ta 5. Ĩĩ ma soda. Ma soda. Ĩĩ. Macio magĩũka hau na mĩgate. Ĩĩ. Ĩkĩrehwo hau. Ehe. Ĩĩ tũkĩra tũkĩra mũndũ MC. MC rĩu anĩrĩre irio nĩ cioka. Ũtuĩte igongona rĩaku rĩa kũhingũra nyũmba. Irio nĩ cioka. Marĩe mĩgate na soda. Na ũrarĩ WhatsApp group ĩno irayarĩtwo 200,000. Gũtirĩ ũndũ itonete. Twanagũra nginya keki ya supermarket. Ya ũigi. Yarĩ ya birthday. Ũrĩa ũhetwo wĩra aregete Ndarugire. Kĩrĩa gĩthondekagwo ũguo. Ĩni. Ĩĩ, na supermarket nĩ ũthiaga no ĩkora ingĩ ikoragwo irĩ kũu cia display. Cia display, kĩa display ĩrĩkũ? Ĩĩ. No arĩhĩtie kiro, arĩhĩtie kiro anga ngiri igĩrĩ anga nakĩ? Ĩĩ. Anga 2500. Yes. Ĩĩ, akerwo aruge keki ya kiro 4. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ warugĩte. Yes. Ĩti keki nene? Ĩĩ. Na nĩ kĩndũ arehire. Ĩĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tuona nĩ ciakinya thaa 9 rĩ, na nuthu rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndiũĩ kana ona wainaina wa Lindo Face arĩ hau. Ĩĩ. Anga nĩwe, anga ndiũĩ kana nĩwe watũmirwo. Ehe. Ĩĩ. Mena mũtumia ũngĩ hau maguthũke. Ĩĩ, mathiĩ supermarket. Supermarket. Marore keki. Ũkerengwo. Na hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ ahoririe thimũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ahoririe thimũ. Yes. Ĩĩ, gũtĩra nĩ ũgũtĩra. Ĩĩ. Ũgũtĩra tu. Na ũcio mũndũ muonage o gũkũ. Hai. Ĩĩ. Muonage na mũcemanie by the way. Yes. Ĩĩ, akũragia atĩrĩrĩ, ĩ moro mwathire atĩa? Ĩĩ. Ndũĩ ndatigĩte tũkĩbanga thabarĩ. Ah, niĩ kaĩ itangĩrĩirwo mũno. Ĩĩ, ndakĩnyonie rũcinĩ mwahũrĩra rĩ. Ah, niĩ ngĩigua na ndingĩhota. Ĩĩ. Ndageririe kwĩgarũra ngĩremwo. Ah, niĩ gacoi karĩ hau ngĩona reke ndĩkanyue. Ngĩcũnga. Ngĩcũnga. Niĩ ndacoka ngĩrora ndokĩrire thaa 10. Ngĩkora thimũ nĩ thirire mwaki. Ndamĩakia ngĩkora mũhũrĩte thimũ 160 ngĩrigwo kamũtaima na wĩra wa kũruta. Tondũ waragia ũguo rĩ, we wamba ũcokerie mũndũ mbia ciake, no menye tuongereire mbeca koguo ũracokeria mũndũ ciringi 3500. Ai, ngĩgĩcokia atĩa 3500 karĩ gwakwa muokaga. Ĩĩ. Hau. Ĩĩ. Ndaramaka. Aca. Ĩĩ. Ũyũ ũngĩ nake wakũgagaĩire igongona, mwathiĩ borithi aragwĩta bro. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu bro, rĩu ndeto itirarĩ ikinyega. Maũndũ maya matirarĩ makinye hau. Na reke ngwĩre by the way, maũndũ nĩ makoraga arũme. Niĩ ndarigirwo ngũkwĩra atĩa by the way. Ĩĩ. Nĩwona Thursday, Thursday akĩrĩguo niĩ ndatahirwo, ndatahirwo ngira kĩndũ. Ingĩakĩrugire nakĩ na ingĩamũrugĩire na ndũĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndirĩ mbia. That was one thing. Yes. Tondũ andũ acio makuire nginya indo cianyu iria ndagũrĩte cia thoko. Ĩ mathire nacio. Ĩĩ, tondũ gũtirĩ shopping ciothe ithe ona ngĩkwĩra ũnjikĩrie mbeca ithiria kwĩ ndathiĩ thoko. Niĩ ndagũrĩte kila kĩndũ. Tondũ ndakwambia kũruciruga Friday. Yes. Kila kĩndũ nduge Friday. Koguo indo ndagũrĩte kĩrĩa ndagũrĩte Thursday. Ndendaga ciambie kũrugwo Friday ũtukũ. Ngĩũka na ngĩciga hau. Moka mangorerera makuire. Ona mangĩakuire nginya mũtumia. Ĩĩ, magĩtaha indo. Ngĩona rĩu ndakwĩra ũguo rĩ, ũkwambĩrĩria kuona igongona ta rĩbataire kũrũgama. No ndamenyaga igongona rĩambĩrĩirie rĩ. Awe ndamenya ndũngĩrũgamia igongona. Ndũngĩaga kwĩbarita. Mwathiĩ rĩu haya OCS. Akera OCS, mimi ni mambo tu ilitokea na sikuwa na mpango ya kumharibia occasion yake. Sikuwa na mpango ya kumharibia hiyo mambo yake hata kidogo. Na huyu ni kama brother yangu by the way. Mi naomba tu msamaha tu kutoka kwa yeye. Sasa mimi hata hiyo pesa yake nitarudisha, lakini ni venye tu saa hizi sina anything. Sina anything. Oziezi Mimi aseme tu chenye anataka. Oziezi akakuulia rĩu rĩ, umesikia mkubwa? Sasa yeye amesema, we na wewe sema yako. Kwa hiyo urenda mbia ciaku. Niĩ nĩ mbeca ndĩrenda, na nĩ angĩnengera ciothe haha niĩ ona ndirĩ na bata wake ohwo kana acira. Ndĩrenda mbeca ciakwa ngiri 75 nĩ anengere haha. Aigĩrĩra. Agakaiga bro ona we thikĩrĩria. Ti na ũru, by Reke the way. tũcanĩrĩre. Tũcanĩrĩre ti na ũru. Ona ndingĩenda gũthũkia igongona rĩaku. No kũrĩa ndarigirwo niĩ ngũkwĩra atĩ rĩu ta rĩu imagine ta rĩu rĩ, ndirĩ na indo, ndirĩ wĩra, ndirĩ atĩa rĩu. Na ũmenye ũcio nĩguo wĩra ũrĩa niĩ ngoragwo. Rĩu ta njĩra atĩ ũngiuga ngiri 75 ngũkũrutĩra kũ thaa ici? We reke tũiguithanie. Mũgatindĩkana. Mũkarũgamĩra mĩtĩ ĩtano mweri. Akũrĩha na mĩeri 15. Ndarĩa default. Na ithuĩ tũtikariganĩrwo. Atwĩtire igongona no tũtiarĩire. Na nĩtwarutĩte mbia. We will never forget. Yes. Yes. Tũtikariganĩrwo. Na tũgũtũra twaragia. Agũthũkĩirie maũndũ. Yes. Maũndũ nĩ mathũkaga. Ta nĩ ũkoria David Waithanjũ ũmũrie kĩrĩa ũhiki ahana atĩa? Nĩ ũndũ wa thuti yake. Thuti. Bundi endirie ngora yake. Saturday rũcinĩ oikire. Ndonire mbica yake. Nĩanyonetie mbica. Saturday. Mũthenya wa ũhiki. Yes. Thuti ĩyo yatumirwo Friday ũtukũ. Nĩguo yatumagwo. Na ti ngora ĩrĩa ũrĩa mũtwarĩire. Aca. Ngora ĩngĩ makorire hau yarehetwo. Na makĩrĩkia gũtuma. Bundi ũcio akĩra ithanjĩ aharũkie mũbuto. Yes. Nĩwanyita? Mũbuto ũgĩkinya haha, nĩwona kĩanda wa maru? Etagwo gathiriku atĩa? Ngora ĩgĩthirĩra hau. Matĩragia andũ. No iki, ũrauma hau ũthiĩ ũhiki-inĩ. Waku kwanja. Yes. Waku. Andũ marigagwo okorwo ũrahikania na style ĩrĩkũ we. Style ya jogoo. Na nĩ marona, nĩ makoretwo makĩona ũrĩa ũkoretwo ũgĩsupportwo nĩ andũ. Ũrĩa supportetwo nĩ andũ. Ũrĩa andũ makũrutĩire indo. Arabu. Na rĩu kwanja nĩ thuti nĩ ya-, ngoro ĩrĩa ĩratigarĩte kũu nĩ ya ngirini. Nĩyo ndigaru. Na mũndũ wamũtwarĩire ngora ya black. Njirũ, we nawe ko ingĩra. Na rĩu ndũrĩ ũndũ ũngĩka? Gũtirĩ. Kwanza rĩu nĩ ũraigua nĩ mũthenya wa mũico, nĩguo mũthenya ũrĩa ũraroka ũhiki. Ona hĩndĩ twathiaga ũthoni na nyina wa mbũrũ, na he handũ atumithĩtie gakuo ĩ. Ũthoni wa Saturday bundi ũcio Maria rĩ. Akĩmwĩra Saturday kĩroko rĩ. Yes. Agoke eke atĩa? Oke oe. Oe nguo. O mũthenya ũcio. Kwanja akĩmwĩra mbaĩ thaa igĩrĩ. Agakorwo ahingũrĩte. Athiĩ oe kĩ? Oe nguo. Na tondũ niĩ na niĩ twakiumaga kĩndũ thaa inya rĩ. Thaa inya na nuthu nĩguo twaumaga rĩ. Yes. Akĩmwĩra hatirĩ na thĩna no ũthiĩ wĩke atĩa? Nĩ ũgũthiĩ woe na ũcoke na wĩharĩrie na ũgĩkĩre gakuo gaku. Abotirwo gwĩkĩra mũbuto. Gĩthiĩ thoni. Athiĩ nduka-inĩ akorire orangĩrĩria kĩrwo nduka ĩyo ĩhingĩtwo thikũ ta inya kuma rĩrĩa yahingirwo. Na gũtirĩ mũndũ ũĩ kũrĩa. Gũtirĩ mũndũ ũramenya mũndũ ũcio kũrĩa arĩ. Na nĩ maragia. Amũra. Akamwĩra nyama yaku ĩrĩ sawa rĩu. Amũhũrĩre hau rĩ. Ndakwĩrire, wĩithĩrie akũheire assurance. Thaa igĩrĩ, Saturday thaa igĩrĩ rĩ. Saturday thaa igĩrĩ nĩguo ahorithie thimũ. Mũndũ ũcio. Yes. Ũrĩa angĩnjana no amenya mũndũ ũyũ by the way ndarĩ haha na ndĩrerwo nduka ĩno nĩyahingirwo like 4 days ago. Coka mũciĩ. Ndũkĩmũhũrĩre. Ndamũhũrĩra twaria nake acoka ahoria thimũ. Rĩrĩa ahoria thimũ. Ngĩkĩmwĩra gĩcagũre maũndũ merĩ. Ĩĩ, tũtĩre ũthoni kana ũke wĩkĩre kĩrĩa kĩ available. Ũtĩre ũthoni kana niĩ thiage. Ĩĩ, reke njũke tũthiĩ. Ĩĩ. Maũndũ. Ĩĩ. Things happen. Yes. Things happen. The unexpected. I'm telling you. Na Ĩĩ. andũ by the way maũndũ marĩa makwĩragĩra andũ angĩ ona nĩ abuthi. Ĩĩ. Ĩ mũno ũngĩra ona nĩ agũkuĩra nginya ũhiki waku. Yes. Ĩĩ. Mũthenya ũrĩa na agakwĩra ũhoro wa ngari ona ndigakũrĩhia ngĩ. Ndigakũrĩhia ona Ona kĩ. maguta ngari ĩna maguta. Ũguo nĩguo Ĩĩ, arakwĩra. tondũ we you are my friend harĩa tũrutanĩte nĩ kũraihu mũno. Yes. Ĩĩ. Na nĩ egũka. Ĩĩ. Tatĩ ndegũka. Ehe. Egũka tu. Ĩĩ. Ndekwaga gũka. Yes. Nĩ mũndũ mwega mũno. Ĩĩ. Egũka tu. Ehe. Na V8 yake. Ĩĩ. Ona nĩwe ũrakua ti Yes. gũtũmana. Ĩĩ. Tondũ ndarĩ na ndereba, ti ndereba aranengera. Ti ndereba aranengera nĩwe. Ĩĩ. Yes. Agoka akoya your wife. Ĩĩ. Ĩ itha rĩngĩ kuma mũciĩ. Ĩĩ. Amũtware kũ? Kanitha-inĩ. Kanitha-inĩ. Ĩĩ. Nĩ tiguo? Yes. Mũgatwarithia maũndũ manyu ma kanitha, mũgatwarithia maũndũ manyu ma kanitha. Hiko nginya Mũkaina. magemio nĩ gemirio. Ĩĩ. Ĩĩ. Kila kĩndũ by the way, rĩu mwĩ kanitha-inĩ thĩiniĩ ũkamwĩkĩra mbete ciathire ciaikũrũkire. Ĩĩ. Mũndũ ũgwĩtwo rĩu MC agakiuga rĩu nĩ ihinda rĩa photoshoot. Oh yes, mathiĩ Ĩĩ. kũrĩa ma reception. Na ithuĩ ake tũthiage reception nao mathiĩ kĩ? Photoshoot. Photoshoot. Ĩĩ. Mũkauma nja mũgetha ngari ĩgũkuĩte mũingĩ mũkamĩaga. V8 ĩrĩa aumaga gũkua na Vox. Mũmwĩkĩraga Vox. Tondũ yuma na Vox yuma na arũgamĩrĩri. Tondũ maraugĩte mũtikwenda expenses nyingĩ. Arũgamĩrĩri no mathiĩ na Vox. V8 ĩthire. Iko nyuma nyandĩke Francis Wens Jane. Nĩ njĩkĩre kĩu kĩrĩa harĩa iratathi. Yes. Athire na aruta. Newlywed. Nathiĩ ekaratina rĩu. Ũkaũra thimũ akarega kuoya. Transport manager ndarahutĩka athigindire kũu. Angĩoya. Ĩĩ. Ekaratina. Yes. Ĩrĩ kwari. Na hĩndĩ ĩyo harĩa Ĩĩ. mũbango-inĩ wa maũndũ mothe. Akoretwo arĩ hau thĩinĩ. Akiugaga assurance mũko mwĩ assured. Ngari ya mũhiki. Ĩho. Na nĩ niĩ. Na ndirarĩhia na ndirona maguta ndigekĩrĩrwo. Na nĩ niĩ ngakua mũhiki. Ĩĩ. Ũgagĩkena ĩ. Yes, kona nĩ ma mũndũ ũcio nĩ mũrata wa family. Ũcio akĩrĩ kĩmburũ. Yes. Kĩa hakuhĩ. Mũndũ ũrakoya V8 na ndĩragwĩtia maguta ndĩragwĩtia ndereba rĩ. Na nĩ amĩrokirie ekwo nginya decoration. Aingĩragio mũhiki tu. Ndũĩ inyuĩ mwĩ birika birika cia ũhiki na kũingĩria mũhiki na nyĩmbo na ndũĩ. Ĩĩ. Ndũĩ mũtiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ĩĩ. Na nĩakinya mũhiki. Yes. Ecembagia kahora agacekeha. Ĩĩ. Agathiĩ akambũra maratathi macio ma Francis Wendi kĩrĩa. Akeheria. Mũkiuma atĩ mũthiĩ photo session na andũ nĩgetha andũ ake mathiĩ reception. Mũrakiumia mũingĩ mũnyitĩte ũguo. Ĩĩ. Na nyitĩirwo neti. Yes. Ĩĩ, na gũkũ ũguo nĩ buti ta inya. Na gũkũ thutha. Ĩĩ, na gũkũ thutha. Ĩrathiĩ hatĩte thĩ. Arũgamĩrĩri rĩu marakĩmũtwara harĩa na makamũingĩria ngari ĩrĩa ya mũhiki. Ĩĩ. Ĩĩ. Yes. Nĩwe arathiĩ kũingĩrio. Ĩĩ. Nĩgetha mũthiĩ photo session. Ĩĩ. Ha. Oi. Caitani nake akoragwo agĩtheka na karwere thutha wa mũrango wa kanitha. Inyuĩ ma ũrĩa mũkuona njĩra. Mũrathiĩ na Noah. Ĩyo photo shoot mũrathiĩ na Noah. Na mũrabangĩte nginya mbica iria ikũhũrwo. Na ikũhũrwo nginya iria ikũhũrĩrwo ngari. Ona mũingĩ nĩ akĩingĩragio nginya kũrĩa reception. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kuma harĩa hakĩrĩ na mũndũ wa video. Ĩĩ. Wa ũkĩmuoya kuma harĩa agĩũkĩte na V8 ĩgĩakagia. Ĩĩ, hazard. Hazard. Ĩĩ. Ĩĩ, harĩa. Yes. Arĩa meroragĩra mũcio marigagwo atĩrĩrĩ, ĩ arehe mũhiki nyamũ keracokire ĩrathiĩ kwĩno. Tondũ nĩ kumagia mũhiki. Kuma hau nĩ Noah.